Gia gũthondeka indo itiganĩte cia rĩũmba mwena wa mũkũrũ-inĩ athondeki a indo ici marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ makiuga marĩ na ũhoti wa gũthondeka indo makĩria mangĩnyitwo guoko nĩ thirikari. Nĩgetha indo itige kũgĩrwo na indo ya bũrũri, tondũ ndoro ĩno no ĩthondeke indo nyingĩ, no twende county government marehe macini nyingĩ. No twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũhote gũkorwo tũkĩũmba indo nyingĩ makĩria ma njiko, ikombe, thani. Arĩa matambĩtie kwenja rĩũmba mĩgũnda-inĩ yao makiuga mena mwĩhoko wona kĩganda gĩkĩ kĩerutithio wĩra wega nĩ mekuona kĩgĩna makĩria. Ndoro ta ĩyo tũigĩte mĩgũnda tondũ ta gwakwa ndĩendetio, no tũhote kũmĩneana nĩgetha tũteithĩke na mbeca icio nyingĩ. Angĩkorwo ndoro ĩno ĩrathiaga gũtũmĩka na kũu nĩ monete bata wayo, na thirikari nĩ yonete bata wa ndoro ĩno tũkorwo tũkĩmĩtũmĩra gũkũ, mĩhuko itũ nĩ ĩkwambambatĩra. Nĩ kuuga atĩ mbeca nĩ ikũingĩha makĩria ũrĩa tũronaga. Mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga harĩ bata wa gũkuruhania honge itiganĩte nĩguo gũthomithia andũ aya ũrĩa mangĩgunĩka na rĩũmba rĩrĩ makĩria. Nĩ tũreciria andũ aitũ mangĩhota gũthondeka liners ici na macoke mathondeke jiko ĩyo nyene ĩko cladding. Kagucia nĩ atarĩirie mũbango wa gũthondeka gĩceceni thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kariara kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩhotaga gũthondeka indo itiganĩte kumana na rĩũmba rĩrĩ. Twĩna macini ciagũrĩtwo mĩaka ya tene ikaigwo kũrĩa kwa DCC, nacio tũcioe tũcitware kũu nĩgetha atumia, yuthi, ona athuri arĩa mangĩenda kũruta wĩra wa gwĩtongia na maũndũ ma tĩri ũrĩa wĩ gũkũ mũkũrũ-inĩ wa ndoro no mahote gũthiĩ hau mathome na mũndũ agathondeka indo ciake. Ngĩribota Rainor TV Deka, kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo.